Gĩtama kĩa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ itiganĩte nĩ kĩambĩrĩirie kwĩyarĩra thutha wa komishoni ya ithurano na mĩhaka kwambĩrĩria gũthũrima wagĩrĩru wa arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ na kũmahĩtũkia nĩguo marike kĩharo gĩa kũmatha kura. Atĩ nĩ twaheo rũtha nĩ IEBC tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ andũ a Kiambu kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya mweri 9 wa kanana. Twĩre andũ aitũ nĩ maũndũ marĩkũ tũbangĩte. Kisumu County, the ruling party is ODM. It will play a principal role in delivering Azimio to government. Are we clear? Gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩa IEBC ĩrabatara mbere ya ĩhĩtũkĩtie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana nĩ ũira wa atĩ mũndũ nĩ Mũkenya wa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 atarĩ na ũraiya wa bũrũri ũngĩ, thũmbĩ ya gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa degree, akorwo atagararĩte gĩcunjĩ gĩa 6 kĩa gatiba, ũgima wa meciria, tigiti wa kĩama kana wa mũndũ kĩũmbe, mũtirithia ũngĩhĩtũka kĩgeranio kĩa gũtuĩka gavana igũrũ rĩa maũndũ mangĩ. Na mũno mũno maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩra andũ a Kĩrĩnyaga nĩ atĩ thiringi yothe ĩroka Kĩrĩnyaga no nginya ĩtũmĩre ũrĩa mekwenda, ti ũrĩa ithuĩ tũrenda, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũhe wĩra andũ a Kĩrĩnyaga. Mwatũhe wĩra na ithuĩ tũkamũ guide ũrĩa mbeca ciagĩrĩire gũtũmĩrwo. Rĩu propaganda ithire cia kuga ng'ania atĩ mũthomu kana ng'ania nĩ mũthomu, rekei turorerie mitho mitu ku improve Kĩrĩnyaga na gukorwa tukiruta wira wa gutungata Kĩrĩnyaga. Na gwagituika riu tutiri aspirants ringi kuma ndagika ĩno riu twi candidates. Riu mweri 9 wa kanana ndathi na running mate wake ithuĩ nĩ tũgakorwo ballot-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩthurano-inĩ. My proposer uma na family emergency Nairobi nderwo ngoka Monday, koguo nĩ ngoka Monday nĩguo tũrĩkie no maũndũ mothe nderwo indo ciothe i sawa sawa. Arĩa mahĩtũkĩtio nĩ IEBC meranĩire atĩ megũtabania kambĩini ciao na itĩo o makĩrũmagĩrĩra mawatho ma komishoni ya ithurano. Mbere ya mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana ahĩtũkĩtio aramba gwĩkĩra kĩrore mwĩhĩtwa wa gũtĩĩa mawatho ma ithurano na IEBC ĩnyitĩrĩire atĩ mũndũ ũkũmagarara ona ahĩtũkĩtio no ekũmunyũrwo ithabu-inĩ rĩa kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene. Let us hope reach peace in this election. Let us compete. We are not worried. We believe in ourselves and we know that with the favor of God. Wameangalia all the signatures wakapata ya kwamba we have more than 500 signatures ambazo ni za voters wa Meru pamoja na ID zao na all other requirements ambazo walikuwa wanaitisha independent candidates tumeweza kufaulu. Inyue turashindana na inyue, tafadhali tigai irumi na juko na meheme nyingĩ kai mũtũtangĩcindana na idea. Na koguo turenda kũria andũ a Laikipia rekei turute tuthiĩ tũhoe kura na thayũ, na ndĩroria nginya arĩa tũracindana nao mũreke tũhoe kura na thayũ, mũheo kura ciothe na thayũ, tũkageithania twacemania hau tũkageithania tũkanyuaga gacai tondũ campaign ti ũthũ na kũrũma ti ũthũ. Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana ĩkarĩka kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩũkĩte nĩguo thutha ũcio arĩa mahĩtũkĩtio mambĩrĩrie ihenya rĩa kũmbũra rũkũngũ magĩtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte kũiguithia aikia a kura itũmi cia kũmathukĩra wĩra wa kũramata kĩgĩna gĩa thirikari cia kaũntĩ. Kwoguo nĩ tũraigua tũrĩ na ũhoro ũcio wa hinya ũcio tondũ nĩ process twathiĩ through nĩ twaneana document ciothe na nĩ twerwo ũtongoria witũ na ũigĩrĩrĩki witũ ũrĩ igũrũ mũno. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.